Tero ni ukora atumia ingi mundu hirira ohire nda Saimo witu ni ekorire ena thina wa gukorwo atiri ni aguturwo ni haha uguo mahukaniro-ini ma kuguru kana ha manyitaniro-ini make ma maguru na mwiri uyu ungi mutumia ucio na thutha wa kugia mwana ari augaga no aturagwo ni hau tondu no ko mwana uyu ri witire ari nayo ri ngina ni akomeire nafsi cia mwena uriku uguo mutumia uria aturaga uga ati ni aturagwo ni mugongo niguo na mwana uria tondu mene yakomeire nafsi iria ri utangigathi wone ndagitari kana hotkoe gukorwo ugicika ikiria advice ri ya kuma kwi ndagitari ri nafsi iria cia kumenya hinda cia komerwo ni ithukagia maundu mangi thiini wa mwiri ni ugukora mundu Saimo mwana wake taici guturaria nawe niguo ni kana kanini ni gatungu andu mauga ni gapumpum kana wanyita no kana muciari agikena muno kana gakwa ni gatungu no anyita no ndaramenya atiriri mwana uyu kire uramorokeria rucini kumuhea sausage ri kumuhea matumbiri kumuhea iria rucini na indo icio cia kuongerera weight na kinanya mu muthenya ri ndaramenya mwana ucio ni ugwati uramuongerera tondu wake mwana uyu waku ri uririkana mahinde make ni gukura marakura niguo uguo matire na hinya hindi wa muhe irio cina weight nene ri kana irio cia kuongerera weight nene ri ni thukagia ligaments cia mwiri wake. Yes, nindakugithia wi mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno. Maritwa makwa njetagwo Saimo K. Kakunyita ugeni muthenya wa umuthi platform-ini no itu Ngai atuhete. Na ngwiraga ukeigua wi haria hagireire. Thank you so much ni undu wa gwitikira subscribe na gwitikira gutwarana na ithui. God bless you so much. Na ningwiraga ningwendete muno we team Saimo K. Na undu ucio ngiguririkania ati ndiragikwirire ati kana ni he video ndirakwirire ati ungenda to join tukorwo twi as a WhatsApp group to form ka WhatsApp group no hurire na namba ino itu 0724333313 o di text ka message tondu he andu igana na mani request te makanjira to form aka WhatsApp group as a team Saimo K na ni drone andu ni ma respondete ekorwo hau na dronete message teo kana video teo ni gukwihoya no undumire na unginjira hayo njire gwad group ini no guo gwika tukorwo ya team Saimo K. So Ngai akurathime ugithi gwika uguo nducio ngiguririkania ati ni ndirakwenderia broti ici ndina cio mwena wa Kithioko broti cia kuma gwa Tayari Lands and Housing kambuni ira ngwiraga ya kwihokeka muno ira yendagia broti ne kwendagiria broti genuine na broti legit na ni ngwiraga kambuni no miaka ira ndutite wira nayo over 3 years ndire ndaigua mundu wothe agi complain over Tayari Lands and Housing tondu maundu maria makuheaga okorwo ni broti ciao matinangia ni mamekaga sure ati ni mamithima wega na ni ihura wega okorwo ni 50 by 100 ni 50 by 100 jihuru wega okorwo ni broti wagura makwendagiria broti ina title bei iria ngukuhe ya broti cidira kwenderia including title deed ungikorwo ni renda guthi site visit mutikagiana nao no kumahuriro mahuragira thimu mugabangana ugatwarwo haria mugunda uri ukonio mugunda wega na njirere yagireire Mr. Kamori ni muthuri mwega muno ahotaga kuhandle customer with a very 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 big care agutikira care wega na agegutariria uguri wa migunda uria guthiaga agakuonia uria gwika due diligence yaku agakuonia uria guthi kwa migunda ugeka search maundu macio mothe na ruo korwo ni ugugikorwo wi satisfied agakuhe account no kariha na ngwiraga ona ugikorwo wi mwena wa diaspora ndukaigwe wina thina tondu ngwiraga ndi haha ni undu waku ni maitho maku ni andu ingi muno ndeithite me diaspora mundu renda kugura mugunda ndari na mundu guku hihi na ni arenda ko invest akarigwa gwika atia andu tacio ni ndimuroraga muno na ngwiraga maundu maria ndangathaga haha ma mugunda wathi ground ugukora noguo na ni ngwiraga ungi kaigwa ndangathite mugunda wigue uthi ground ukore he undu ndirakuhenirie ukauga Saimo haha ni urahenanirie na riu ni ngwenda njokerio mbia ciakwa mbeca ni ugacokerio no undu uria hakikishaga ni ati maundu maria ndirakugwetera haha ona wathi ground niguo gukora mugunda uyu ndinaguo wa Kithioko phase 6 we Kithioko kilomita 3 kuma Kithioko na wauma Kithioko he town center itagwo Juakali just 3 kilometers riu mugunda we hakuhi na town center na ni kundu gukurite andu ni makite kuti ati urakigura kundu ati mugunda ugaikare hau ati ukiwigithia uri andu moga kuigithia haha ni ugure na wake nda kurima ndirakurire tiri waku ni mwega muno tondu ni red soil ukugura no rime kirio kwenda tiri waku ni ukoragwo wi mwega muno na irio ku ni ciumaga wega muno by the way ni andu ingi muno nyendeirie broti na ku no kona ni mararima na ukona ni maragetha na makona mbeca ciao Kithioko ndirakuria ni town nene
tiga town kanini ta big town kundu ngithina weke investment ciaku na British citinangetio kwa muigana wa 50 by 100 gakwenderia ciringi 1,900 including title deed na we uraigua ati ndungihota kuruta mbia ciothe kana ndungihota kuigirira mbia ciothe ni uheagwo mweke wa kuriha na installment plan ukaigira deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 6 na ru wakiriha na installment ciuka ciringi 1,930 uhetwo ga plan kiega muno na ungikiruta 50,000 minus 130 ni rona gutigwo na ciringi 80 kuriha na mieri 6 ri eti besha nini muno ungihota ku manage so ndugetikira gutigwo na thutha itekira ku invest na carbon ya tayari na ndukerira hura na beno ya thimu 0715999909 mwaranirie na muthuri ugwitwo Mr Kamori kana ngwiraga office yao cithika ukiingira thika haria thika tigane Garissa road itiganire na barabara ya kuingira thika hau he stage yetagwo Gatito we hau Gatito ni ukuona petrol station ya Shell ye hau na wathia hena Toto riu gatagati wa Shell na Toto he building hau yetagwo Mco Plaza building ungithie ku third floor room 302 ugokora office ya tayari ku kana uhure na mbeo ugikorwo hino ukinya hu hane to kurigwo wahura na mbeo ukwirirwo nginya haria office irio na ningura no uhure na 0724333313 na nigukuhe horo makiria na riu muthenya wa umuthi ni ndagwiciria maundu mega muno tondu ni ndronire ni wega apart from gukurehera ngano gukurehera arutani ahujia ni ndronire ni wega tukorwo tukidiscuss maundu megi our health tondu muturire waku kana health yaku ni undu wina bata muno muturire-ini waku health yaku ni undu wina bata muno muturire-ini waku uguo ni rabatara kurorwo na njira nene muno na ndakurehera mutarani na ni mundu mutaramu yani mundu professional undu uria guthi gugutaririo na energy ni ukuigua wathikiriria ni ukuigua tirina nima mundu utigwetherera aretherera undu ucio na ni ajerera muthenya wa umuthi na ni none other than Dr. Kim. Yes. Korote muthuri kwega muno ndiwe we uhana atia ni ndiri okuo wega na ningenete muno ni gukorwo ndi muoyo niguo kini kio kindu kiria kia bata muno niguo gukorwo wina ugima mwega wa mwiri very true ukihihia juga hindira wokira rucini watamburukia kuguru guo kana wokiria ngingo guo wahinguria maitho waigua wi sawa niguo gutiri undu wa bata tocio niguo no nduri ungi wimenyerere kumenyerera mwiri waku kini kio kindu kiria Ngai akuheire ikarage nakio ukimenyerere niguo nigetha murano na mirimu na ruo no ngia kumenyerera no ta mutoko ucio waku ndona tondu mirimu iguka ni undu wako wa kumenyerera mwiri no ta mutoko ucio waku ndona ndaurigithia waugurire wi mweru niguo cuku ciothe ciari njega ndaguo ungigerera handu hena mitiro kundu kwina marima kundu kurite ati urathio hurite mai wingirite marima-ini ukamihurithio miti-ini kana kando wa barabara no irinjitie cuku ngari yo ni gugwitia cuku ni gukura na ihenya niguo na ni kwaga vario niguo oguo no gumiro waku hana uguo na ngahau niho turigagwo inu andu ni mamenyagirira taru mundu wina ngari ri akiroraga ngari gukira mwiri ni uyu uguo niguo he mundu niguo ndagikuhe ngari yake niguo no mundu ucio ndari kundu atangigutwara miago-ini ndakwira kiria giothe kirario no ari no ndarenda kumenya atiriri arakiria niki hau niho turi niguo turiago turie tunyuo tunyue no ndureyuria atiriri to ni ndare ari kana to ni ndanyua ari kindu giki ndanyua ari kina faida iriku tondu ni wakora gukirio ndureyuria kindu giki kina faida iriku muturire-ini wakwa kana mwiri-ini wakwa na tugaga atiriri kiria wari umuthi nikio we kiria wari umuthi nikio we ni kiria wari we nikio gitwira cai muno na hana atia niguo tondu kiria wari nikio kiumaga na guku gwetavyo kigeithia andu aya tababe makumenye ndaigua twina ndeto haha kiria wari umuthi nikio we riu actually tondu ndamenya undu ucio ri ngwicire riu ni ndirimenyagirira muno mirire abo mageithie ndakugeithia mwiroreri wa Simon K show kana TV haria hothe uri thiini wa diaspora na guku gwitu ndakunyita ugeni thiini wa program muthenya wa umuthi igemaine na ugima mwega wa mwiri maritwa makwa njitagwo Ndagitari Kimani kuma Kims Habo kana Kims Nutritional Clinics kuria turigitanaga na ndawa cia kimerera ni Simon Rigu wa gwa kugogo acha nditiagira niguo uria njikaga very true na kiria gitumaga ngoro gitura na kiria gitumaga gwako kuoneka mugate wa umuthenya niguo tondu andu gimuno ni metigagira kuga nikithikaga
Wanyita na ndakwira niguo turigitana na ndawa cia kimerera niguo thurime na ikarorwo wega na ikavacirirwo nigetha cia kuigira thiini wa mwiri waku ri ituike kihonia niguo kia mwiri waku. Guku mucii wa Nairobi tukoragwo haria nyumba itagwo Embu Center ikoragwo haria Konja roundabout gorofa ya keri murango namba 18 haha Githurai ya 45 nituonekanaga ho haha iguru wa Family Bank hau niho tukoragwo ungiuka hau Githurai ya 45 hau Family Bank hau iguru ri ni ugutukora gorofa ya keri na ningi no tukoragwo kuria Meru Murerwa building Wapendwa book hau akuina Wapendwa bookshop ungiuka hau ground floor ri murango namba 1 na namba 2 ri ku ni kuria tuhinguraga o muthenya na no tugicera kundu kungi thiini wa bururi wa Kenya twina kliniki nyingi muno iria tukoragwo tugitungatira andu o muthenya. That's good. Na ni njui no uri mahe namba ya thimu no ndi mahe namba ya thimu mundu angikuona tondu ni njui mwe country wide uguo o mundu haria angikorwo ari amufatare atufatare no kuhura thimu ni egutuhurira no andike SMS thiini wa WhatsApp thiini wa Facebook no tuonekanaga uguo angikorwo wi haria uri uigwe rigi nitukuhutia kaundu kamwe kana karia kangi kana wi hau na no utufatare ona gutuona niguo wanyita no gutuona. Namba ya thimu ni 07 14 50 50 50 0714 50 oradia kimenyita ni huthuguo tondu ni turatungatira andu aingi na aria akuru uguo ni turenda gukorwo tukimakinyeria utungata o haria hothe mari niguo namba iyo nikio gitumite tukorwo tumikirite huthuguo 07 14 50 50 50 wambere hekiugo wa huthira wauga ndawa cia kimerera na wacoka wauga thurime no nyende utaririe hau wega ndawa iria thurime ri kana kiugo bata wa kuhuthira kiugo giki ni riri ndawa ino ri to kuoya ndawa ukanengera mundu athia kanywe niguo aca ni kuringi na githimo kia ndawa iyo tondu twaimo tugaga atiriri ungihuthira kindu giothe gikire gituika thumu niguo wanyita uguo ni tuthiite ngina ikiro cia gukorwo tugithima ndawa icio na cigakorwo cigikinyiriria kirathi gia atiriri ikiro nginya cia thirikari kirathi giki ri ndawa ino ibati kuhuthirwo igana u watukania muti uyu no uyu ri ikurehagira solution yake ikana wanyita na hindi ya wahuthira ndawa ino ri ibati gukorwo ikirigita kinaki ikana wanyita uguo ni ndawa njega no tugire certified niguo wow thank you muno na ni ndakigwa hau ni hendaga confidence muno kwanza naona hau thurime andu ni mendaga kuigwa uguo muno na ni thank you tondu nie ngikurehe guku ndirakimenyaga maundu macio mothe no nginya twambe tuhakikishire mutwiroreri na muthikiriria na riu tondu no anjerera ri uranjirire wina maundu maingi muno na uranjira ni urorete andu ukona maundu mari andu mareka magathukia miri yao na njira nyingi ugakora nginya mundu ni aturaga na mirimu na ndoi na uranjira ni uguka guku riu ni ndirenda mutaratara uria ukwenda tuhuthire ndikwenda gukwira ati ndirenda twambiririe twambe turore mundu ni agurukaga niki Saimo itu undu are na line yaku oka undu wothe ri ni kari kihumo kana kiambiriria very true wanyita saimo muthi undu ngituika ni warwara niguo ikana wanyita murimu ucio wina guo thiini wa mwiri waku ri he haria wambiririe very true no ukiamba ukigana kindu gitagwo riri ignorance ukigino ni waiguire karuo handu ugikaigwa muthenya wa mbere niguo ukiigwa ni gakurekia ugitengera rucio ukiigwa ai kaundu karia ndaigwa ta karecokera ugitengera haria ugithii ukigura tutawa ukimeria niguo wanyita no kiria gatumomerie tutawa turia saimo itu ndunamenya niki no kumeria wa tupinkira kwanza ni karuo urenda kuraga no nduneyuria atiri nigetha wigue ruo ri no korwo ni kuringwo aringo no korwo ni irio riire njuru wanyita no korwo ringi ni kaundu karethegea thiini wa mwiri waku no kaundu karia nduramenya ni kariku na o mundu wothe thiini wa muhuro wa riwari Ngai ni amuhete ugi wa gukorwo akimenya atiriri ni ndi munaina wa ndagitari ni ndi muini ngeina rwimbo ruru rugereire njira ino ri ni rugutwarana na keyboard na rugukorwo ruri wega muno ingikorwo nawe ta rucaimo wi haha ri ni maundu ma ringihota kumeka ndingihota ino ni raini yaku iria Ngai akuhete uguo ri hindi ria wauma wathi wagura tutawa wanyua ri waingira raini itari yaku tondu ni ki urathondeka na ndonamba kuria ndagitari ndiraigwa niki giatuma njiguo no uthime unjire niki kiu kirathumbura ndikana wanyita uguo andu aingi kana maundu maingi maria makoretwo mekwo Saimo itu ri ni ithui tumarehete na undu wa gukorwo atiriri tureka na ugi witu
wanyita very true uguo hinda wa wika na uge waku ri wakinyirwo ni kumenya atiriri ati ndaigua uri no nyire painkiller okay wanyita no painkiller ici wanywa ri ndunamenya wameria niki niguo ona uguo kaundu karia njugire haria o murimu wothe ni uri kihumo kana uri kiambiriria kiaguo uguo hinda wa igi no karugo karia ri wathi wameria tutawa ri kindu kiria weka ni kuhoria wahoria ruo no murimu uri thiini wa mwiri uguo murimu uri hinda uri ndona so hinda ugakinyirira haria ri murimu uri nitakindu wakunikiria niguo wanyita uguo thutha wa ihinda ri thina uri ni ugacoka umire no menya uri ukaumira tiguo umiraga ukora kurite umagira wi muru muno niguo na nituga gutiri kindu kigoro guthondeka ta murimu okay murimu ni uheanagirwo arambi na niguo thinagia ngina andu makendi indo ciao ciothe ndakwira no ngituiria kaundu kau he uria kambiririe niguo no mundu akiaga kuoya makinya maria mabati wa ona kaundu kanini gagacoka cost kaundu kanini gagacoka cost tari gwenda tuhutie kaundu kanini muno twina maundu maingi muno Saimo na Ngai agituteithia ore ihinda ri guthi ni tugukoro tukihutagia undu umwe kore ungi niguo umuthi rira tuhutie kaundu gathinitie andu kuma mwana munini na tutikoragwo tuwi ngina mundu uria mukuru na kaundu kau ithuĩ tene tugikura ri tuoya tiri Saimo ni witu miaka irariho ati kaundu gaka karwaraga muthuri kana mutumia mundu ina meka mingi mundu miaka yake thongete na andu aria ithuĩ tuoya andu aria marora mirimu iyo ni andu aria tuoya tiri andu acio ringi mari atongu aria tuoya ati nio mangiarire kiria mangiahotire kuona andu aria maikaraga maisha maria mega andu aria tuoya tiriri mundu ucio ati matirutaga wira matura maikarite thi no riu urakora ngina ithuĩ turutaga wira kana muthini ngina uria utari kindu Simon witu ni uraringwo ni murimu uria na nginya mwana wake na maundu mangi maingi ni undu wa kindu gitagwo lifestyle iyo ni urenda twambiririe kuhutio muthi mathina ma marungo andu mamoita arthritis andu mauga arthritis iroragwo ni mundu mukuru nyika no thikũ ici gũtirĩ mũndũ tarora arthritis kumania ngina mwana wa gũciarwo ngina mũndũ ina miaka 70 mathina macio mothe ni marakorwo makinyita andu acio othe niki tondu wa kindu gitagwo lifestyle ni riri uria turaikara uria turaria na maundu maria twikaga o muthenya niguo macio iyo niyo itagwo lifestyle uguo hindi ria wakorwo lifestyle yaku ugitampana kana utagukorwo kimirora na njira ria agirire uria ngwirire haria ri ni uguthukia mwiri waku totariwo muthi Simon witu ni ukoraga mundu uria angima kuma Jumatatu ngina Jumamothi kindu kiria cenjagia no mboga umuthi ukaria na kabici ucio ukaria na thoroko riu rungi ukaria na kiria niguo kunde mundu ucio ngimwira aria githeri akwira arire githeri hindi ria turakorwo gicagi ni kiaiganire niguo ona na hindi atumire muci ni unajuga Ngai ututuragia tondu hinya uria tumire naguo uria twariirwo ni aciari itu niguo ninyo na atari gututhagira niguo tuturagia tondu hinya uria umbukagia umbukirie ndege niguo wikaga akirigwo atumbukirie uguo ngiumbuka itari na hinya niguo ituraga kuri iguru iyumbaga wanyita ndakwira no yage guthii kuringana uria bati gukorwo ithi kana haitire rabatarania niguo no ni urakora atiri mirerere yari hau thutha-ini ni tuona ata twamenetwo muno ni aciari ndakwira tuona ata ni kiki turaheo ngima kwanza ngima ya mutu wa guthia mati muciari ni agethire na hau athio we materere oke amaringaringa hau akimakime uguo na mboco na mbembe ndakwira akunengere ati ni mukimo mukurugucu ithe twawetaga uguo no ni wa bata muno niguo no wetha ici ungirwo urie ndungitikira urona urenda guthi kuria pizza indo cia muthemba ucio junk food chips nguku cia kuoya cama icio nicio urenda ona nguku ici kuraga na wiki wakora mundu aiganire atia no ndaramenya ni thina arongerera thiini wa mwiri niguo twambiriria haha muthemba ĩno ya arthritis kana mathina ma arthritis ni mathinitie andu aingĩ muno ngina aingĩ ao makonja niguo na arthritis ĩrĩa tũngĩtua kũmĩarĩrĩria rĩ nĩ makĩria ma mĩthemba 100 thĩinĩ wa thĩ makĩria ma mĩthemba 100 makĩria ma mĩthemba 100 thĩinĩ wa thĩ ũguo rĩ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ tarĩ gũkũ Africa he mĩrimũ ĩrĩa yonekana ya arthritis na nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩgĩkoragwo na kũrĩa Rũraya kũrĩa kwa heho na kũndũ kũrĩa kũngĩ no rĩu nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ tarĩ gũkũ gwitũ ũngĩigua mũndũ atĩ nĩ arona thĩna wa arthritis nĩ kĩ twambĩrĩria hau arthritis nĩ thĩna wa marũngo ũrĩa ũnyitaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ kwa mũhiano nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo iru na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo elbow kana haha ũguo kĩ twetaga niguo gaka igokora hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kũgĩa na thĩna wa arthritis rĩ thĩna ũcio wambagĩrĩria kũnyita kũu thĩinĩ wa joint ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ macio nĩmo mathĩna marĩa twĩtaga mathĩna ma arthritis na andũ aingĩ mũno mamĩtaga mũrimũ wa heho mame menya kĩrĩa gĩatũmire mame associate ũguo tondũ heho rĩ meciragia ũrehagwo nĩ heho no heho tu ĩrehaga arthritis aca heho rĩ kĩrĩa ĩkaga rĩ wanakorwo na thĩna wa kĩndũ gĩtagwo immune system yaku yathiĩ thĩ heho nĩ ĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ
tondu thigari ciaku cia mwiri nicio cihotaga gukorwo cikĩingata mĩrimũ na ikĩongerera ũrugarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa warogĩa na kĩndũ gĩtagwo kwaga immune system yaku hĩndĩ ĩrĩa yathiĩ thĩ, no ririkane immune system ĩrehagwo nĩ kĩrĩa ũrĩaga na kĩrĩa ũnyuaga cai mũritũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa yathiĩ thĩ kĩrĩa wĩkaga rĩ, immune system yaku nĩ gũikũrũkaga. Ũguo heho ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yatua gũka rĩ, ĩũkaga ĩingĩrĩte. Ũguo wĩna mĩaka mĩthiathiu wĩ mũndũ mũkũrũ ũmenye ndũngĩaga thĩna wa marũngo. Wanyita? Ũguo hĩndĩ ĩrĩa heho hĩndĩ ĩrĩa yoka rĩ, nĩ kũwazen kana nĩ kwĩhĩrĩria ĩhagĩrĩria ũndũ ũrĩa ũgakorwo nĩ wehĩrĩra mũno thĩinĩ wake wa mwĩrĩ. Ũguo andũ aingĩ nĩkĩo gĩtũmaga mauge atĩ mũrimũ ũrĩa nĩ mũrimũ wa heho, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũrugarĩ cai mũndũ ũngĩigua mũndũ akiuga nĩ araturwo nĩ marũngo. No hĩndĩ ĩrĩa heho hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩria gũka kana ihinda rĩtarĩ rĩrĩa kwĩna mbura, andũ aingĩ mũno nĩ marĩraga mũno makauga magũrũ makwa maũndũ ma gĩthemba kĩrĩkũ ma gĩthemba kĩu, no ma-associate mũrimũ ũrĩa na mũrimũ wa heho, no heho kĩrĩa ĩkaga nĩ kwĩhĩrĩria. Wanyita? Ũguo ndakwĩra atĩrĩ thĩna ũyũ wa marũngo kana thĩna wa arthritis ũassociatagwo na marũngo, no andũ aingĩ matirĩ mahota gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe wathiĩ gũkora ndagĩtarĩ agũthima akwĩra wĩna arthritis kana RF, ũngĩthiĩ gũthimwo andũ aingĩ mandĩkagĩrwo karatathi-inĩ RF ĩtagwo rheumatoid factor. Kana wanyita? Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wathimĩrwo rĩ, werwo nĩ wambĩrĩria kũnyitwo nĩ arthritis rĩ, kĩndũ kĩrĩa ũbatiĩ kwamba kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũranyihia kĩndũ gĩtagwo maguta ma ngirithi thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Wakerĩ ũmenya immune system yaku nĩ yambĩrĩria gũthiĩ thĩ. Nĩ wanyita? Na tarĩu tũngĩambĩrĩria kũgweta mĩthemba ya arthritis tarĩu iria cionekana tarĩu gũkũ thĩinĩ wa Africa rĩ, no tũgwete rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis. Nĩ kũrĩ lumbar arthritis. Nĩ kũrĩ acromyalgia arthritis. Wanyita? Nĩ kũrĩ ĩngĩ twĩtaga gout arthritis. Wanyita? Nĩ kũrĩ ĩngĩ nayo twĩtaga juvenile arthritis. Ĩno ĩrwaragwo nĩ ciana mũno. Juvenile arthritis. Ĩkoragwo ya ciana nini. Wanyita? Na tarĩu tũkĩambĩrĩria kũhutia mũrimũ ũmwe hana ũrĩa ũngĩ, mĩrimũ yothe ndakwĩra wathimĩrwo ĩragwo nĩkĩ? Nĩ arthritis. No andũ aingĩ tũtigĩaga na mwĩto ũcio wa kũria ndagĩtarĩ atĩrĩ, tondũ wathima wanjĩra ndĩ na arthritis rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Tondũ o arthritis harĩa ĩthiaga ĩgĩkaga atĩa? Ĩkĩhutagia thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ wanyita? Na o arthritis nĩ kũringanaga atĩrĩ nĩkĩ gĩathiĩ na mbere nĩgetha wĩke atĩa ũrware thĩna ũyũ wa arthritis. Tugaga ũtangĩkorwo nĩ accident wonete cai mũritũ atĩ ũkaringwo ihĩndĩ, nĩ ũbatiĩ gũtũra wĩ mũgima mwega wa mwĩrĩ ũtagũthĩnio nĩ mahĩndĩ maku nginya rĩrĩa ũkahurũka. Angĩkorwo ti mũtino. Ti mũtino. Wanona mũtino, mũtino wĩragwo ndũrĩ njamba, na ũngĩkũhutia ihĩndĩ rĩticokaga ũrĩa rĩbatiĩ. Na tarĩu nĩ ũgũkora andũ aingĩ tarĩu arĩa mekĩrĩtwo cuma thĩinĩ wa magũrũ mao rĩ, mũndũ nĩ augaga hĩndĩ ya heho rĩ, tondũ cuma ĩrĩa ĩkoragwo ya aluminium rĩ, nĩ attractaga kĩ? Nĩ attractaga heho. Ũguo mũndũ ũrĩa nĩ ũkoragwo ena mathĩna marĩa na agaturwo mũno hĩndĩ ihinda rĩu rĩa heho hĩndĩ ĩrĩa rĩakinyĩrĩra. No ũgakora atĩrĩrĩ, we ndũrĩ waringwo handũ, we ũtũrĩte wĩ mũgima, no nĩ wambĩrĩria gũthĩnio nĩ magũrũ. Nĩkĩ? Tondũ lifestyle yaku kana mũikarĩre na mwĩkĩre waku wa maũndũ wĩna thĩna. Twambĩrĩria haha, nĩ ũgũkora mũndũ cai mwana wake thaa ici ũgũtũraria nawe nĩ kana kanini, nĩ gatungu, andũ maugaga nĩ gapumpum. Kana wanyita? No kana mũciari agĩkena mũno, kana gakwa nĩ gatungu. Nĩ wanyita? No ndaramenya atĩrĩrĩ, mwana ũyũ kĩrĩa ũramũrokeria rũcinĩ kũmũhea sausage rĩ, kũmũhea matumbĩ rĩ, kũmũhe iria rũcinĩ na indo icio cia kuongerera weight na kĩna nyama mũthenya rĩ, ndũramenya mwana ũcio nĩ ũgwati ũramuongerera. Tondũ wake mwana ũyũ waku rĩ, ũririkane mahĩndĩ make nĩ gũkũra marakũra. Ũguo matirĩ na hinya. Hĩndĩ ĩrĩa wamũhe irio cina weight nene rĩ, kana irio cia kuongerera weight nene rĩ, nĩ thũkagia ligaments cia mwĩrĩ wake kana cia mahĩndĩ make. Ũguo ririkane atĩrĩ, mwana ũyũ hĩndĩ ũmenya kuua weight nene kũmũkĩra nĩ ta we wĩigĩrĩirwo ngũnia ya kilo 100 ya mbembe. Mahĩndĩ matigũkiunĩka. Nĩwona? Nginya mũthiĩre waku ũkoragwo wĩkĩ? Nginya nĩ ũkoraga mũndũ nĩ andamaririo magũrũ, atandamũria magũrũ nĩgetha ethe balance ya mwĩrĩ. Ũguo ũgakora mwana ũyũ nginya hĩndĩ ya mĩthiĩre-inĩ yake rĩ, nĩ arahũma. Tondũ nginya blood circulation thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, ĩrĩ ona thĩna tondũ wa mĩkiha ĩrĩa nĩkĩ? Nĩ mĩnini tondũ wa indo iria arahũthĩra cina maguta maingĩ. Ũguo nĩ igiragĩrĩria nginya circulation ya thakame gwĩka atĩa? Gũthiĩ wega. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wĩigue nginya mũndũ akiuga atĩ mwana wakwa nĩ arahũra ngoro. Tondũ wake nĩ ũmũheire indo ciakĩra mwĩrĩ wake na ningĩ ciathi nginya cia kunderia mĩkiha ĩrĩa. Ũguo agakora nginya weight ĩrĩa arakua rĩ, nĩ ĩrathũkia magũrũ make kana mahĩndĩ make. Ũguo mwana ũrĩa agĩkũra rĩ, nĩ akoragwo na mathĩna marĩa. Ĩno ĩngĩ nayo njugire ĩtagwo juvenile arthritis rĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ĩringanaga na mwana waku, nĩ waciara mwana. Ũririkane atĩ hena nutrients iria ũbatiĩ gũkorwo wĩ nacio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ũguo cingĩkorwo itarĩ njiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ waku hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũritũ rĩ, nĩ wanyita? Kana calcium ici rĩ, nĩ itũmaga mahĩndĩ ma mwana ũrĩa makaga gũkũra. Ũguo wakora mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wamũciara rĩ, ciana iria ingĩ maciaranĩirwo nacio rĩ, nĩ cithire.
no uyo waku ndarathie nona tondu mahinde make matire ngina na hinya wa kurugama nona no tangikorwo wi mundu urarora mwana waku muno ri mwana uria waku no akinyirirwo ni mahinda maciana ringi ni ithire no we urona ndarathie ni acereirwo biu tondu waki mwana uria akurire mahinde make matari na hinya nona uguo ni ubatie gukoragwo ukirora muno ngina mwana waku nigetha riri mwana uria waku hinda riake ria guthire angikorwo ni ria kinyira na ndari ahota guthie ri ukamutwarira ndagitari no akorwo na thina wa arthritis niguo twanyitana ngina hau uguo ri ugakora atiriri aciari ingi muno ni magakorwo ciana ciao cigikinyirwo ni gukorwo atiriri itirahota guthie na hinda ria riagirire tondu we ndakorirwo agi concentrate kanda ro hinda riake ria gukorwo akirora mwana wake hinda ria abatie gukorwo agithie na hindi ino ari muritu riri ngiakiria irio stari na calcium stari na calcium ya kuigana nginake we mwenyewe ni uigua akiwa ati ena tumathina twake teru ni ukora atumia ingi mundu hindi ria ohire Dacaimo witu ni ekorire ena thina wa gukorwo atiri ni aguturwo ni haha uguo mahukaniro-ini ma kuguru kana ha manyitaniro-ini make ma maguru na mwiri uyu ungi mutumia ucio na thutha wa kugia mwanari augaga no aturagwo ni hau tondu no ko mwana uyu ri witire ari nayo ri ngina ni akomeire nafsi cia mwena uriku uguo mutumia uria aturaga uga ati ni aturagwo ni mugongo niguo na mwana uria tondu mene yakomeire nafsi iria ri utangigathi wone ndagitari kana hotkoe gukorwo ugicika ikiria advice ri ya kuma kwi ndagitari ri nafsi iria cia kumenya hinda cia komerwo ni ithukagia maundu mangi thiini wa mwiri wanyita na no wenda apu nawe wakorwo na thina wake wa arthritis tondu nafsi thiini wa mwiri nicio cikorwo cigi control kila kindu wanyita uguo hindi ria nafsi cia kwenda cia komerwo cia tuika ni cia koma uguo nawe ni urikoragwo wina ruo thiini wa mwiri waku wanyita iyo niyo ndeta juvenile arthritis iri nyitaga ciana nini ndakura ni hari osteoarthritis na ni hari rheumatoid arthritis na ndakura ni hari fibromyalgia ni nyingi guria he makiria maigana rimwe no tutingihota gukorwo tucigiciude no tucihuthirie ngina ta miaka 10 iroka no wanyita ni uria ci nyingi niguo ni nyingi riu ri ndauga atiriri murimu ndauga atiriri ni ukoragwo ukinyita ciana na murimu ucio ndauga wa juvenile uma miaka 4 ugathi ngina miaka 14 kihinda-ini kiu wanyita naguo riu kumania na hau mirimu ino ya osteoarthritis na kiri ni rehagwo ni mundu gukorwo na overweight wakorwo wina uritu muingi wakeri ni ukora mundu ringi anakorwo ringi ni agurario kana ringi ni unika uria ngukwirite hau no ukorwo wina thina wa arthritis ni ukoraga andu angi nao mundu ena thina wa gukorwo ati we waria wakinya wira-ini you don't even take a walk no wikara tura wikarite thi uguo mwiri waku rikiria wikaga ri ni uthia ugatuika stiff kana ugathio kanyitana na hindi ria wanyitana ri uguo ni kuga atiri tondu reka exercise ri mwiri waku naguo kiria wikaga ri ni ta kwirokaga uguo mundu uria ona wako hanini ri auga ni araturwo ni maguru niguo andu aria ngi nao wakora miaka yao nayo ni athia ri tugakora atiriri murire witu niguo ni urarehe thina simu ni witu ni gukora ni turia nyama akuhio muthenya cia gucina na turagerera haria tukaringa iri wanyita niguo uguo wakora mundu ringira kele ni arathigana thina uria twitaga wariri wa gout arthritis na kia makutura maturika kuria maguru ugakora mundu ucio ngina guthi ndarahota guthie mundu ucio ngina ni akinyirwo ni handu ngina ha gutigana na iratu nona ugakoraga mundu uria ni akinyirwo ni handu ngina riu kiratu kio Kenya ndangihota gwikira angi ngina ni makinya handu mundu akaambia gukura thunguri guku thiini wa ciara ugakora mundu ngina ciara ciake ni itigire guikara uria cibatie ni ciambiririe kwigonya mundu ucio no gakoraga ati ngina ungimunengera kindu uguo Simon witu ndangihota kunyita no warora mundu ucio na miaka yake ri ni miaka minini niguo tondu wa indo iria reka atia arahuthira indo iria arahuthira uguo ndauga atiriri mirimu ino ya arthritis ri ni thumburite andu aingi muno niguo na andu aingi muno ni makoretwo magikinyirira handu Simon ngina gukorwo mundu ni oja niguo ati ndagathie ringi waciarirwo wi mugima na mamu anyu agikumenyerera ugikinya gutuika ati no umagara Simon witu no riu kumania na hau ri we riu no ambia kuhurithia mwiri waku ithuki ndakwira atiri ugatuika atiriri woja wi mugima no kiria gatuma woje ti accident wona niwe kuga kumenyerera mwiri waku niwe warega kumenyerera mwiri waku na indo iria urahuthira very true no anyita uguo ri tugitua ku define taru murimu wa osteoarthritis ri kaingi muno kiria wikaga haria wikaga ri uhutagia joint ino ya guoko haha uguo mwisho-ini ri he maguta makoragwo meho makugiriria joint ino neno haria ciguka gucamaniria ri cikurutani uguo uguo hindi warwara murimu wa osteoarthritis kiria gikikaga ri ni ngirithi ino iha uguo arthritis ni ngirithi ninaga ha mwisho ni ru niyo yeheraga yehera ri ihindi ri na riri ri cikahutania kana wanyita uguo no ngitua gukira ri ihindi ri na riri ri nicio ciikaga atia kaigwa woi ecio niko hau uguo gakoraga kabotithio rugamite
no harä å rä ikarä thi nä mbara watua gå thiä nä mbara ona tondå ngiri no ha muico nä ikire atä nä thiru nä thirire kana mahĩndĩ me muoyo makĩhutania andå angä nao thutha wa kũigua kaũndũ kau ga gũkorwo atĩ mahĩndĩ maku nĩ moraigua magĩthuguana angĩ nao mambagia kũigua gũkũ ciara-inĩ gũkũ tarĩ gũtheca thecwo tarĩ tũcindano mũndũ aiguaga kaũndũ kau gagatheca gagacoka gakehera na agateanĩria kaũndũ gũkũ mũthia-inĩ wa ciara no igue tarĩ gacindano kara kamwe ũgaikaikara ũkaigua guoko ta kwaganda ũkaigua aci mũndũ akwĩra ndaigua tarĩ kaũndũ ke guoko kũu ndiramenya nĩ atĩa ndaikara ũguo kaganda wanyita kũrĩ andũ angĩ rũcinĩ Simon witũ angĩũkĩra ndangĩoya gĩkombe gĩa cai ũguo tondũ guoko kũu gũtingĩkinya gĩkombe na ndangĩhota kwĩhe cai tondũ wa kĩ guoko kũu guothe ũkagira kũgandĩte ona ciara ici citingĩhota gwĩkũnja kana gwĩkũnjũra nĩguo wanyita kũrĩ andũ angĩ nao makorwo mena mathĩna maya mũndũ ũcio rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa okĩra kũrĩa thĩ wa magũrũ rĩ aigua atarĩ gũtheca thecwo ndangĩkinya ngathĩ ũguo immediately nĩ kũganda gũthecethecwo kũrĩa gwa kũganda kana kwa gwĩthũa gwa kũganda na angĩ ũgakora nginya ũtukũ mũndũ ũcio rĩ ndangĩkoma atarĩ thogithi ona na angĩ matingĩkoma tondũ magũrũ mao makana atarĩ mwaki mũndũ ũcio araragia magũrũ make karaĩ-inĩ kena maĩ either maĩ mahiũ kana maĩ mahehu ona kũrĩ andũ angĩ nao matuĩkaga red makagĩa redness ĩkoragwo ho gũkũ ũguo nginya gũkũ ũguo joint-inĩ cia moko cia ciara ũkambia kũhana gũkũ rĩu tarĩ kũhĩa ũrahĩa ũkambia kumĩra tarĩ kĩũndũ kĩho gĩa gũtunĩhĩrĩra nona mũndũ ũyũ rĩ hĩndĩ no hĩndĩ wathi mũno wakĩrĩrĩria rĩ ngwĩraga mũndũ ũcio nginya ciara ciake cihana tarĩ gũthorwo ambĩrĩria gũthorwo nyama arthritis nĩ rĩa mũndũ piũ ĩgakũrĩa piũ mwĩrĩ ũkahana tarĩ rĩrĩ tarĩ gũthorwo ũrathorwo nyama na ĩngĩaga gũthondekwo Simon witũ hĩndĩ yathiĩ ũguo yakĩrĩrĩria rĩ nĩ ĩthũkagia nginya maitho nĩ ĩthũkagia kĩndũ ta ngoro no ĩrehaga mathĩna macio no ndakwĩra atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wothe Simon witũ rĩ ũrehirwo nĩkĩ nĩwe mũikarĩre mũru na mũrĩre mũru nĩ gũkora mũndũ Simon witũ mũthĩ ũkũmwĩra woka distance of 1 kilometer ndangĩthiĩ aumaga nyũmba akaingĩra ngari agathiĩ wĩra-inĩ agathiĩ agacuka ngari akaingĩra wabici na lift agacuka lift akaingĩra ngari-inĩ agacoka mũciĩ nĩguo wanyita ũguo mũndũ ũcio mene arĩaga mũthenya na akanyua mũthenya rĩu na irio ici cigĩthiaga kũ hau nĩho twĩyũragia kana ugaga nĩ cia ũmenye ũrarĩa nĩgetha irio ici gũteithia ũgĩe na energy nĩguo no energy ĩrĩa nene mũno ĩrĩa ũhũthagĩra rĩ Simon witũ nĩ ya karamu nĩwona energy ĩno hĩndĩ ũramĩhũthĩra kana hĩndĩ ĩrĩa ingĩha mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ bado ndĩkoragwo ĩ njega nĩguo tondũ tugaga kĩndũ gĩothe hĩndĩ ĩrĩa wakĩhũthĩra gĩathi gĩakĩra gĩthimo thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kĩrehaga thĩna tarĩu nĩ ngũkũria kĩũria nĩ ũgũkora mũndũ nĩ arĩaga o mũthenya na nĩ anyuaga o mũthenya maita matatũ no mũndũ ũcio ndathiaga bata mũnene athiaga thutha wa thikũ 2 kana thikũ 3 nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo hena mũndũ ona angĩkwĩra aikarĩte wiki ndarĩ athi kĩoro kĩnene nake angĩhĩtia aingĩre kĩoro wĩ hau ai ona nyũmba ĩyo ndĩngĩikarĩka nĩ kĩrĩa kĩoima tondũ nĩ kĩndũ kĩbuthu kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda no ririkane atĩrĩrĩ we wĩ mũndũ ũratũra kana wĩ mũndũ wĩ muoyo ũguo rĩ angĩkorwo wambia kũgĩa na mathĩna macio na no ũrahihia rĩ tũrorete kũ ndona angĩkorwo wabutha wĩ muoyo rĩ mũndũ ũmenye ararĩa rũcinĩ ndathita na hwainĩ no na angĩingĩra kĩoro kana karĩa kanini nĩ karathi bata mũnene kũmũkĩra na mũndũ ũrĩa hĩndĩ aingĩra kũrĩa rĩ nĩ mbara theri tondũ kũrĩa no mbugĩrĩrio theri kũrĩa kĩoro no uge nĩ andũ mararũa kana kũrũndana tondũ kĩoro kĩrĩa nginya gĩtiroima nĩ kũũmĩrwo constipation ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ nda yaku ngũria kĩrĩa ũrĩaga rĩ nĩkĩo gĩtuĩkaga we wĩ we nĩwanyita ũguo ũngĩrĩa wega no ũnyue wega no wĩikare kũraihu mũno na mĩrimũ hamwe na ndawa nĩguo nĩwanyita tondũ he slogan tũhũthagĩra thĩinĩ wa kiriniki itũ tugaga atĩrĩrĩ ũngĩaga kũhũthĩra irio ciaku ta ndawa ũrĩhũthagĩra ndawa ta irio tondũ he mũndũ meragia ndawa rũcinĩ thaa thita na hwainĩ icio ti irio no kĩrĩa wekire rĩ nĩ gũtiga watigire kũhũthĩra irio ciaku wega ta ndawa cikĩgarũrũkanwo ndawa igĩtuĩka nĩcio irio ciaku ũguo ũgakora atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno nĩ magĩte na mathĩna ma marũngo nginya kumania na nda ciao tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩa ũririkane atĩrĩrĩ he acid ĩbomekaga thĩinĩ wa nda yaku
na acid no maingĩ mũno yumanaga na rĩrĩ na kĩrĩa warĩa no ririkana nyongo ciaku mena ocitaga maĩ marĩa hĩndĩ maingĩha mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ mathiaga nginya uric acid ĩkambĩrĩria gwetha tondũ ririkana atĩrĩrĩ uric acid nĩ yumaga kũringana na maĩ marĩa ũranyua tondũ nĩ gũcungagwo nĩ higo nĩgetha ũthiĩ bata mũnini ũguo hĩndĩ wambĩrĩria kũgĩa na complications icio cia gũthiĩ bata mũnene na bata mũnini na gũthigina na kĩrĩ tondũ icio nĩcio tũĩ njĩra iria cia kũruta gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ ũguo menya hĩndĩ ũtarathiĩ bata mũnene kana bata mũnini na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndũrĩ mũnyui wa maĩ uric acid nĩ accumulate mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ no ririkane onayo no ĩteithagĩrĩria kũrĩa kĩ mahĩndĩ ngirithi ĩrĩa ngwĩrire tũmĩtaga thinokio nĩ ta ngirithi ĩrĩa ĩthiaga ĩgekĩrwo ngari-inĩ ũguo hĩndĩ ya ihinda rĩathiathia nĩ nyonaga wathiĩ gwĩkĩrithia ngari yaku ngirithi nĩgetha cuma itige gwĩka atĩa kũrĩana no ũgakora atĩ indo iria ithuĩ tũrahũthĩra nĩ ũndũ wa uric acid ĩrĩa kũingĩha mũno thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ ĩrathiĩ ĩkarĩa ngirithi ĩrĩa yarĩa ngirithi ĩrĩa rĩu mahĩndĩ maku nĩmo matigagwo magĩka atĩa makĩrĩana ũguo ũgakora mũndũ ũyũ rĩ nginya gũthiĩ Simon witũ nĩ mbara mũndũ ũcio gũikara thĩ nĩ mbara angĩ nginya nĩ magĩire arthritis nĩ kũrĩ arthritis cia gũkũ he mũndũ warwarire arthritis gũkũ na yambagĩrĩria kuma gũkũ moko yambatĩte tondũ arthritis kaingĩ mũno yatua kũhũra mũndũ ĩhũraga mũndũ na nerves nwanyita yahũra na nerves ciaku hĩndĩ ciatiga kũruta wĩra rĩu nĩ ruo rũtheri rũkoragwo rwĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũguo ũgakoraga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nginya gũthiĩ agĩ gũkũ ũguo ũigua mũndũ agĩkwĩra nĩndĩranyitwo nĩ kĩbũng'a no ndũĩ kĩbũng'a gĩkĩ kũrĩa kiumire angĩ ũkaigua makiuga niĩ ndingĩkinyanga thĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo nyina worĩa niĩ ndingĩhota kuma hathi harĩa no mathĩna maya mothe watuĩria Simon witũ nĩ mathĩna ma arthritis marĩa maumanĩte na irio iria tũrakorwo tũkĩhũthĩra na kĩrĩa tũrakorwo tũkĩnyua o mũthenya nĩguo we na he mũtumia tũraĩ nake handũ nĩ mũtumia ndamũrora ndĩrona ndamũrora nĩ akĩrĩtie kiro igana rĩmwe no aranjĩraga araturwo nĩ mahĩndĩ rĩu nĩ ndona thĩna ũcio harĩa raumĩte nĩ wĩiti nĩ wĩiti ũguo nĩ wĩiti nĩ gũtũma ũturwo nĩ mahĩndĩ nĩ gũtũma mũno nginya mũgongo harĩa andũ matũragia ruo rwa mũgongo tondũ menye wĩiti ĩrĩa wĩnayo mwĩrĩ waku wothe ũmenye gũkaga haha na kĩndũ kĩrĩa kĩũsupportĩte nĩ spine wanyita ũguo spinal cord ĩno yaku rĩ hĩndĩ wamĩkuithia hinya mũingĩ mũno na magũrũ maku rĩ mũndũ nĩaturagwo nginya nĩ kũrĩa itenda-inĩ tondũ wĩiti ĩno nĩ ĩkĩrire wona nĩ wakuithia mwĩrĩ wĩiti ĩno nĩ yathi nĩ yakĩra hĩndĩ ĩrĩa yakĩra rĩ ũra expect kĩ mwĩrĩ nĩ ũnogire ngwĩrĩa nĩ ta ũrĩa ũngĩkua ngũnia ya kiro igana kaũngĩikara nayo ihinda rĩigana atĩa ũkũhota nĩ ũkũnoga biũ ngĩrĩ gũkinya handũ wĩigue anga nĩ ngũrĩrekia nĩguo wanyita rĩu nĩ mwĩrĩ ndũkĩũrekia ũbatiĩ wĩke atĩa ũguo no ngĩenda treatment ya nyamũ ĩyo ya arthritis ĩyo twambagia kũrora kĩndũ gĩtagwo BMI body mass index ũraihu waku na ũkuhĩ waku kana ũtungu waku nĩ iratwarana ũguo he handũ ũtabatiĩ gũkĩria kiro nĩguo nĩwona ũguo nĩ ũgũkora mũndũ nginya na kiro 90 kiro 80 nĩwona no wakoraga mũndũ ũrĩa rĩ bado no arathiĩ na mbere gũkorwo agĩka atĩa atĩ arenda kũneneha no ndaramenya ũritũ ũrĩa wĩ hau ũguo tondũ Simon witũ ndĩngĩkũrora ũguo na ũraihu waku ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩtie kiro 70 ndũbatiĩ gũkorwo ũkinyĩtie kiro 70 na nĩ nginyĩtie na ngakĩria no nĩ ndĩrahũrana nacio mũno wĩ ũgwati-inĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũa nacio tondũ wĩiti ĩyo rĩ hĩndĩ yathiĩ na mbere he handũ mwĩrĩ ũkinyaga ũkaremwo nĩ kũũ control ndikana wanyita nĩguo tondũ rĩu he handũ ũkinyaga no gwĩtia ũreka atĩa rĩu no gwĩtia ũretia tondũ he handũ wakinya rĩu nĩ ta rũĩ nĩ rwoina nĩguo no ko nĩ ũgeririe kũu manage wĩ harĩa rĩ Simon witũ ndũngĩrĩ na mathĩna macio nĩguo nona ũguo ũrakora atĩrĩrĩ mũndũ nĩ agĩire na mwĩrĩ mũnene mũnini na akĩhota rĩngĩ tondũ hĩndĩ warĩ na hinya rĩ nĩ ekũhota gũkorwo atĩ nĩ ararũa na kĩ na kana mĩnoga ĩyo rĩngĩ mũingĩhĩra no to nĩ ũkinyirie ũkũrũ-inĩ waku kana mĩaka yaku nayo nĩ thiathire rĩ tondũ ngũrie nginya age bado nayo no imataga thĩinĩ wa mũrimũ ũrĩkũ wa mũrimũ ũyũ tondũ ririkane hĩndĩ ĩrĩa wakũra immune system yaku nĩ thiaga thĩ nĩguo nona ũguo hĩndĩ ĩyo rĩkinyĩrĩra njugaga ũndũ wothe ũrĩa tũreka thaa ici tũgĩkinya mĩaka 50 Simon witũ nĩ tũgakorwo tũkĩrĩhĩra marĩhi indo nĩguo mũndũ akoragwo akĩrĩa bonathi ũrĩa wekaga wakinyia 5 rĩu hau nĩ wambĩrĩria kũrĩa bonathi nĩguo nwanyita na nĩkĩo ũrakora maũndũ maingĩ marĩa twekire ndagĩka ĩno kana mũndũ wothe wagĩire accident rĩngĩ mũnini akinya mĩaka-inĩ ĩrĩa hau nĩho rwambagia kũigua hai rĩu ihĩndĩ rĩu ndaigua kaũndũ na anga ndaringĩtwo hĩndĩ twahũraga mũbira nĩguo anga nĩ hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu mwĩrĩ waku nĩ wakinya handũ nwanyita rĩu ũrambĩrĩria kũgetha kĩrĩa wekĩte atĩa wahandire kĩrĩa wekĩrĩte hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrabatara hinya ũrĩa mũno no rĩu ũrakorwo hinya ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra tha hĩndĩ ĩrĩa rĩ ũraũhũthĩra tha ici kana kĩrĩa ũrekĩra tha ici ti kĩndũ gĩgũteithia rũciũ nona ũguo nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno we wĩ na maũndũ macio kana we ũkoretwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa ũreka cenjia mũrĩre waku cenjia mũnyuĩre waku cenjia mũikarĩre waku wanyita na mwĩkĩre ya maũndũ tondũ tha ici ũguo wĩna hinya
na wina ũgima mwega wa mwĩrĩ no ndakwĩra kĩrĩa kĩrabatarania rũciũ ũrakĩhũthĩra ũmũthĩ nĩguo nona handũ ũkĩhũthĩre rũciũ ũguo nĩ ũrakora thaa ici nĩ tũrahũthĩra indo iria citangĩkorwo cigĩtũteithia ku build immunity itũ thaa ici ũguo Simon nĩ ũndũ wa mĩaka ĩroka nĩ tũrakorwo tũkĩrĩa irio citangĩkorwo cigĩtũteithĩrĩria we gũgakorwo atĩrĩrĩ na maũndũ mangĩ na ma mũtũrĩre na ma family na ma mwĩrĩ waku na ma calcium tarũ icio tũragĩrĩria ũhoro wa arthritis rĩ ndũrakorwo ũkĩrĩa irio iria cigũgũteithĩrĩria wacokia indo icio kĩrĩa we ũreka nĩ kũrũa ũrarũa na mwĩrĩ waku we kũrũa ũrarũa na mwĩrĩ waku we ũtuĩkĩte thũ ya mwĩrĩ waku we tondũ rĩrĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrageria mũno ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩthondeka indo iria ibatiĩ gũkorwo ci thĩinĩ wake wa mwĩrĩ na rĩu we ndũraũsupport rĩu we kĩrĩa ũreka rĩ nĩ kuongerera thumu thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩguo na nĩkĩo ũrakora atĩrĩ athuri a tene nĩ makinya nginya mĩaka 60 mĩaka 70 na mũndũ ũcio no ahikanie nĩguo no thaa ici tũrateo nĩ atumia aitũ Simon tuna nginya mĩaka 45 tondũ nginya hinya ũthirire ndũrĩ kĩndũ nĩguo tondũ indo iria tũrĩte ũhũthagĩra Simon witũ itirĩ kĩndũ thĩinĩ wacio nĩguo mũtu wa gĩthĩi ndũngĩrĩa thaa ici ũrenda ũrĩa mwerũ wahano ha ndakwĩra wanyita ũrĩa ũngĩ ũraigua ndũngĩmerũka nĩ ihiga rĩa kinyata nĩguo no ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ irio nĩcio indo iria cingĩgũteithia rũciũ nona atĩ ndũngĩhota ndagĩka ĩno Simon witũ ndũngĩhota gũikara thĩ ũguo uge atĩrĩrĩ reke thiĩ ngethe mũthuri wĩna haha he tũmĩtĩ anjĩkĩrĩre thubu-inĩ ngoro ngĩnyua aca mathaa macio thubu no ũkĩnyuĩre ndwagĩthiĩ kũnene mũno kwa mĩtĩ thubu guo mwenyewe nĩ maranyua ndũngĩnyua ndangĩnyua thubu nona na gĩtheri gĩtingĩrĩka ndũngĩnyua nĩguo gĩtheri ndũngĩrĩa aca nĩ nũngũragĩrwo nĩ nyimbaga nda ndakwanja ndahutia mboco nĩ ũguo niĩ ndingĩhutia nyamũ icio managu ndingĩrĩa kĩendie tu sausage ndehera sausage ndũma ndũngĩrĩa waingĩnya hoteli ngaga icio ikoragwo gĩcagi nĩ nganona nacio ndathiĩ Dithemba kana rĩrĩa ngakinya mũciĩ mami icio hayaga ndũngĩrĩa no Simon witũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa kinya watuĩka nĩ warwara atĩ nĩ woka kũrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngakwandĩkĩra ũrĩage ndũma rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkahota kũbuata no ndũngĩhota kũrĩa we ũkĩra nĩguo no rĩrĩa ũkerwo nĩkĩ ũrenda wĩrwo nĩkĩ nĩguo ndwĩre we very true nona ndũketĩkagĩre maũndũ mangĩ atĩ ũkinyĩrĩre nginya nĩ kwĩrwo wĩke aca nĩguo ĩkawe tondũ menye hĩndĩ ĩyo nĩ mwĩrĩ ũgagũbũci wĩke tiwe nĩguo nĩ mwĩrĩ ũgagũbũci wĩke no menye rĩu hĩndĩ ĩyo menye hĩndĩ ĩyo wagũbũci gwĩka nona ĩkoragwo ĩbara nene mũno nĩguo tondũ menye rĩu nĩ hĩndĩ iria irabatarania nĩcio ciraga na rĩu menye rĩu nĩcio ũrendwo ũcicokie ndagĩka ĩyo na rĩngĩ indo icio citingĩoneka nĩguo ũguo tũgerie kũrora mĩĩrĩ mũno nĩguo wow thank you mũno na hihi nĩ ndaigua maũndũ maingĩ ona niĩ ndĩrabatara gũcenjia mũno kwanza ũhoro wĩgiĩ weight na ngwĩciria hau andũ nĩ makwendwo marore mũno na mũndũ ũtamenyete ta rĩu nĩ wandeithia he andũ wandeithia wanjĩra niĩ ndĩrenda gũbaiti nginyie kilo 75 ona coka thaa ici rĩu tondũ nĩ wakĩnjĩra nginyie 70 rĩ nĩ ngũfight for that ndĩna kilo 80 roa nĩ nyingĩ mũno roa Simon nĩ nyingĩ mũno na roa thake na kilo 10 nĩ nyingĩ mũno ũcite kwanza nĩ ũndũ wĩ no ona hĩndĩ wongagĩrĩra nĩ kaũndũ kahũthũ kaũndũ kanini nĩ kaũndũ kanini mũno gũciongerera nĩguo tondũ nĩ kũhutia hana harĩa no gũcikũrũkia ĩkoragwo ĩbara ĩrĩa ũtarĩ wona ũguo ĩyo nĩ mbara ya mbere mũndũ arabatara arũe ĩyo nĩ mbara ya mbere your weight yes nĩguo nĩgetha rĩu twambĩrĩrie kuma hau tondũ wa kĩrĩa ũrarĩa nĩguo na kĩrĩa ũranyua kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno nĩguo tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ ũngĩrĩa wega ũmũthĩ rũciũ nĩguo ũgakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo wow thank you mũno na niko no njĩtĩkĩrie rĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo nawe gwa kahinda kanene ndikwenda tũthiage mũno ngwenda tũkaragia ta rĩu ũguo twaria ũmũthĩ he causes cigana ona ndamenya iria cingĩrehe arthritis science nĩ wanjĩra cigana ona rĩu no nyende hihi ũngĩtĩkĩra kana andũ aya mangĩtĩkĩra twambe tũrĩkĩrie hau mũndũ ambe athiĩ njũranie na mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũrio gĩothe rĩ hihi andĩke hau kĩũria kĩrĩa angĩtũria tondũ hihi no njũrie kĩũria thaa ici rĩngĩ gĩkorwo kĩa necessary no rĩu andũ aya nĩ makoragwo in a better position tondũ rĩngĩ nĩ tũkwĩrorwo nĩ mũndũ wĩna arthritis nĩ tũkwĩrorwo nĩ mũndũ wĩna sign icio rĩu ũcio ena in a better position ya gwĩka atĩa ya kũũria kĩũria moria ciũria icio rĩ ndĩciandĩke handũ next time rĩ rĩu nĩ tũkambĩrĩria okorwo nĩ tohoro wĩgiĩ calcium rĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩguo gakoragwo wĩna calcium njiganu nona tũkamba tũgakaba ũcio tũkanyita arthritis fulani tũkamĩdiscuss na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũteithĩtie andũ aya na njĩra nene mũno makĩria na thĩinĩ wa kiriniki itũ rĩ ona ũndũ ũrĩa twĩkaga ngwĩrire atĩrĩrĩ tũhũthagĩra kĩmerera
kimerera natural foods niguo hindi ya woka gwitu wina thina wa arthritis hena irio irio fatie gutiga kuhuthira ni ndu wa treatment to ni gukora atiri hindi twathi thibitari taimo itu wathi werwo wina arthritis uheagwo dawa no ndunamenya ni arthritis iri kurarwa nao tondu treatment ya fibromyalgia arthritis na osteoarthritis ni ndo igire tofauti wanyita uguo ni gukora atiriri we hindi ya waigwa ruo ri ni ndu wa fibromyalgia arthritis ri na ringi ni osteoarthritis wina yo ri wanywa painkiller no ndunamenya ni kirathondeka uguo hindi ya watuika ndagitari waku we mwenyewe kiria wika ni mwiri waku kana ni organs ciaku cia mwiri thia na mbere ku damage tondu ririkana hindi ya wahuthira painkillers wanyita kwa ihinda inene muno uthukagia higo wanyita uthukagia higo na andu aingi muno ni makoragwo mena mathina maingi muno ngina makugia na thina wa ironda cia nda kana ulcers no ngituria andu aingi aria mena ulcers umuthi u Simon witu mathi thibitari mundu ucio aturaga kana no akwire anyuite painkiller ta miaka 10 aturaga nacio tondu ni kaundu aiguaga riu hindi agakehereria piu ngina remwe ni guthie ri hindi ni gwagathi guthondekwo no hindi ni giothe atura meragia gatu painkiller no ndakwira atiriri uririkane hindi uramenya urahuthira painkiller muno ni guthukia uthukagia higo ciaku uguo no wenda pu gukorwo na thina wa ulcers kana wenda pu gukorwo na thina wa cukari kana wenda pu gukorwo na thina wa kindu twitaga wa thina wa higo ni undu wa indo wahuthirire cikiingiha muno thiini wa mwiri cigithukia organs ingi niguo nona uguo tukauga atiri hindi ya woka gwitu kindu kia mbere kiria twambaga gwika ni guthimwo niguo na warikia guthimwo wamenyekana thina waku ni uriku ri na ni arthritis iri kwino wina yo ri nitukuhea advice niguo ya irio tondu nguririe kihumo kia maundu mothe ni hau niguo ufatie kuria giki niguo ndufatie kuria giki ufatie kunywa giki na ndufatie kunywa giki nwanyita no thutha waku wa kuhona ri indo icio iri ni tugakuhingurira ucihuthire tondu indo icio ciothe ni irabatarania thiini wake wa mwiri no kwa ihinda riri no ko ringi ni kindu giki uhuthirite muno gikaingiha thiini wa mwiri ngina mwiri waku ugakinya handu ukanyira no urahuthira wanyita niguo uguo mwiri waku wakinya handu wanyira ri na no urathi na mbere na kuhuthira ri ugakora mwiri waku ndurabatara kindu kiu no we no urathi na mbere gwikatia ukihuthira gugitindikiriria watindikiriria muno ri mwiri waku kiria wikaga ri riu ambagiria kurwara mirimu ingi related na murimu ucio ni ndo indo ici ci thiini wa mwiri niguo nona uguo tuga kindu giothe kihuthike na ki na githimi uguo hindi ya woka gwitu nitukwira atiriri ria giki tiga kuhuthira giki kuringana na thina uria winaguo na twarikia guthondeka kana wathondekwo wahona ri ni ucokaga kuhuthira indo icio tondu no cia bata thiini wa muturire no kindu giothe ni gikuo na ngererero niguo wow thank you muno na ni njui ni maigua na ni ungia macokerera namba ya thimu ni undu wa mundu hihi ungienda kwaragĩria nawe kana kumucerera kliniki-ini cianyu niguo na hihi mundu ungienda mutaririe makiria ni ukuheana namba ya thimu na ngwiciria waheana namba ya thimu ndigwiciria ndina maundu maingi muno nguongerera tondu riu no akimenya haha ni haria njagirwo ni gukira ki ni njano muthi tugutemaga ndahota kwaria njirwo gutiri undu ta ucio niguo namba yakwa ya thimu niguo ni 0714 50 niguo 50 0714 50 na no akorwo ringi ucio ratuthikiire ringi tuwe murwaru no ko ni muciari wake wi muci very true na ringi aturana na thina ucio na Simon ni tureke ngwire ithuĩ andũ arĩa tucamanagia nao niguo 70% ni andũ arĩa mathingũkĩte makario ni mathina mundu agatura athondekagwo ngina agakinya handu ha gukua ngoro niguo no nguhe mwihoko ati mwihoko wiho niguo woka gwa Kims niguo Herbal Clinic ni ugukorwo ugithondekwo na thina ucio wothe ni ugukorwo ugithira na ndakwira atiriri we wi hau no ko ni muciari waku wina thina ucio no ko ni your brother no ko ni jirani yaku wi hau ndukarege kumwira a watch channel ino a subscribe amen nwanyita na korwo agithikiriria no no ndu tugukorwo na ibindi ingi nyingi ri no guthi na mbere gukorwo kiamukira utaro nima na mahure na mbeo tugukorwo tukimatariria kuria tuonekaga na uria mangituona na mamenye to arthritis muthondekaga ni mirimu mingi no jano twatema na ni gathabari twambiriria niguo na ni tugugathie niguo thank you muno ni ndakena muno ni undu uria uratariria tondu ndanaigua ringi andu magitaririo kaigua ai mundu ucio na hari arataririo horo wigi murimu ni arugaruga muno kana ni athie muno undu atire kindu anyita taru ni wandariria na ni ndanyita wega na reke ngwire riu kumania na thaa ici nona haria tukurikiria topic ino ya arthritis gukorwo ndi ndagitari niguo ni undu wore urathio tari na andu matumia urata na tunyamu tutu no na mai okay andu ni matumia urata uigua mundu aikwira nyua mai odaria okay na ni aranyua mai na irio icio niguo thina ningi uria munene na guo thi guku gwitu okay mundu ariaga irio na mai ti wega aca mathaa meri mbere kana warikia kuria mathaa meri na muthenya unyuage ngirathi 3 nginya 8
cia mai o muthenya kono kuhoteke wanyita no kahakikishaga ni urari irio cina greens kana cina fiber ni wa guteithiriria guthie bata munene tondu gutiri undu mwega ta hindiro waigua ti no atengera handu wathi wehitha we nyika ugithi bata munene ucio niguo uri batie gukorwo koza hena wifi na ndu muno ni marakaraga mundu kaigua ninge kiu nikio tondu ni aramenya thi kuria ni bu riu ri na hau hairio ri gwenda tuga ona nikio nigwendaga tuhahutie niguo no ndona tutige kuhahunyirira gwenda tukaharora no rikiru niguo uhoro wigie irio murire niguo wagirirwo kuria giki utige giki niguo wagirirwo kuria giki waria ri ni gikurehe ona nona tukamahutiria no nginya so ni ndakena muno ndagitari thank you sana na ngwiciria cui no ri ni he handu ha gukinya niguo tugokaga na andu ta twendi maikarite haria magikiriria niguo na makoragia ciuria tukorania ciuria itiguo ini yes thank you muno no ugie na ihinda riega thank you sana na ukihure na mbeo waheo na wahura na mbeo o kuri uri ni ugutaririo kuria ofici cia Kim Sabo ciri na mena ofici kundu guothe so feel welcome na no igwa ni gwiciria ugigakinya gukorwo na clinic icio ciothe ri ni undu urarorwo wega nginya ni thirikari uguo ti ati ni undu mureka chini ya maji makiria ma miaka 15 more than 15 years ni tabirie kuigua tene reke ngwire gutiri undu mwega thiini wa rigitani ta gukorwo na referrals na tutura ni undu wa kindu gitagwo referrals ni wathondeka mundu ni aigua wega agakurehera mundu tuka no anyita tondu muthi ucaimo ingiuka haha njikwo uru kana nyone uru ndingicoka haha no ingiuka haha ngene na njigue ngoro yakwa ni aiganira rucio no ngoka niguo kana tiguo very true rucio no ngoka niguo tondu wa utugira ndona handu very true thank you muno na Ngai amurathime na wakirwara kana waigua wina undu tocio itikira gufuata makinya ma ndagitari tondu riu ni mutaaramu na ni ohigirire maundu-ini macio ni njugaga undu uri itoe ni kuria njuragia na ndiendaga gwitua kimenyi niguo ati nditue tondu riu ni ndiraigua ngiturwo ni haha ngethondekanie niguo kaba hure na mbeo tondu we ni ukunjira undu itoe niguo taru ungiuka haha wambie kunjuria uhoro wa maundu maya utiri ndu itange gutariria niguo gutariria kuma wa yeno ria ikiritwo tondu ndiramenya maundu macio uguo ni njugaga ati tiga gwitua kimenyi kana guthie gwetha to painkiller tu rero tondu no igua ati agakaruo ni kahiuka handu fulani no igua ka joint fulani ni kaeka ati karehe bara ukoga haha ri reke thie ngure kadaikoro getao kadaikoro no tukagura tutaga guku gatumira muciari gicagi ati tutaga turia twakwa twaruo ni tuthiru ukamwira reke ndengere haria reke ngutumire tutaga tu mami kana ukamuhurira thimu ekuria ri tutaga turia twakwa twaruo ri ni twatwikire twake twaruo turia twaruo twakwa ri ni tuthiru ndumanira tutaga tu turia twakwa gutire dawa cia ko tangithondekwo undu ucio thire utige gucoka kunywa painkiller kumbite utari na thina thiini wa mwiri na kuheire mwiri ucio umenyerere wanyita niguo ruo na ki tikoragwo cicitu na by the way ri watogota painkiller ndaririkana he murata wakwa urameretie painkiller hindi na ni undu wa guturwo ni mutwe itakuga ni iriku araimbire mwiri wothe akomire thibitari Kenyatta ni undu wa painkiller ici nikamuka mbeca nini muno no nikamucungiriria ndakwira mbeca nyingi muno witikie kana urege akomire thibitari Kenyatta no akiona ugura akinduta undu munene muno mirimu ingi turakorwo twi nayo ni undu wa gwika maundu tari na ngererero niguo uguo waigua kaundu thiini wa mwiri waku tiga gwithondeka tiga guthi kugura ndawa ati tondu no waigua uru aca niguo thie wone mutara kana uthi wone ndagitari aguteithie nikio ubatie kuhuthira wanyita niguo na nikio utabatie kuhuthira kwa ihinda riu ndamera namba itu ya thimu ni 0714 niguo 50 ndamera guku mucii wa Nairobi niguo wabici itu nene ikoragwo haria Konja roundabout Ebu Center gorofa ya keri murango namba 18 ndamera haha Githuragia 45 tukoragwo ho hau thiini wa family hau iguru wa family bank tuonekanaga hau na kuria Meru ni tukoragwo nyumba itagwo Murerwa house Wapendwa bookshop hau ground floor hakuhi na cooperative bank woga hau ni ukorwo giteithika o muthenya na kundu kungi kuingi kuria tukorwo tugicera niguo ni tukorwo tugikinya mutungata witu na tugakorwo tugiteithia andu aingi muno thank you muno for more information hura na mbeo ya thimu na nie tukumutigira hau tuge Ngai amurathime na amuhe ugima mwega wa mwiri na mundu arore mwiri wake mwiri ucio Ngai akuheire urore ndakuheire ati niguo maintainage akuheire niguo urorage ukamenyaga kiria urari ati ni uri indo ciothe o wakinyirira kindu wakora guku gukirio radio rire
Kora na guko ni urire ucoke warwara wambagie kwira Ngai na ithuĩ wahire mwĩrĩ ũyũ na nĩwe wĩrĩanĩirie ũguo mwĩtĩkĩre kũrora mĩĩrĩ yanyu na wakinyita namba ta ĩyo ri no ũgatĩkaga advantage nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe ta rĩu ona ũguo tũga nĩ tũkwaria topic ya mĩrĩre ri ndũhũre mbere ũragie ndĩna thĩna wa marũngo ndĩna thĩna wa pressure ta rĩu Simon no ngwĩre ngina mathĩna mangĩ ma pressure na cukari ni no ngwĩrire kĩndũ pressure yaku ĩ igũrũ na ĩgwe na nĩ kĩndũ kĩ hau hakunja kĩ hau hakunja ti ũndũ ũgũkwĩra ũthiĩ ũgeke ngũkwĩra oya kĩna ĩkona na one maũndũ macenjia nĩguo ũrai namba ĩyo ya thimũ tũkuga Ngai amũrathime na amwĩke wega thank you